kinya mayo bana mobio Mwingi na atongoria muthubari-ini wa Naikuru manyitanire kutheria rũĩ rwa Molo makiuga giko kirekere rũĩ-ini rũrũ gicungagiriria mũiyũro ũrĩa ũthiaga nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ na makĩria hĩndĩ ya mbura. Rũĩ rwa Molo River rũruo our main river rũitagĩrĩra kũrĩa ũguo Mau cikanyitana na njũĩ ingĩ cigaitĩrĩra kũrĩa mwena wa Baringo. Ni twakorwo tugitheria rũĩ na no tũkwenderea kũrũtheria thaici tũtarĩ tũraingĩra the rainy season. Kuma mabuti ma mĩtĩ, mĩcuba ona mĩkebe ya plastic ĩrĩa yũrĩte rũĩ-inĩ rũrũ, atongoria aya maugĩte nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marathũkia marĩa matũrigicĩirie. Na exercise ĩno yekwo, the municipality board nĩ rĩkaga nĩ kũheo mbeca neno ĩgũkorwo a monthly exercise nĩgetha tũgakorwo atĩ kũrĩa kwĩna takataka nĩ twahota gũkorwo tugitheria. Rũĩ rũrũ rwĩhokagwo nĩ aingĩ matũũra-inĩ maya kuona nĩ rũbũthagia thabarĩ ya kwetha maĩ ma mabũthĩro ona ũrĩmi arĩa maikaraga bakubĩ na rũĩ rũrũ moritio kwĩthema gũtĩaga gĩko rũĩ-inĩ amu nĩ gĩko gĩikaraga matukũ maingĩ kĩngĩkabutha. Wale watu wanatoa takataka au choo za zingine wakati kunanyesha, kwa sababu the water table hapa iko juu, wanaelekeza choo kwa mto. Tunawaomba kabla serikali ya county na hata ya municipality ikuje ituletee hiyo miradi ya kuweka properly the waste management iweze kufanya kazi, tunaomba watu wetu. Kuna gari za kuokota na municipality inaleta gari ili tuwe tukiwaokotea hiyo takataka ili mto wetu wa Molo River iwe safi. Iganda kiumbe iria ciitaga gĩko rũĩ-inĩ rũrũ nĩ ibĩtwo mũkana gũkũ ikĩririkanio baini ĩrĩa ĩbainagwo mũndũ anyitĩkana. Mtu anayekiuka sheria ya mazingira, kuna faini ambayo inatozwa ambayo ni si chini ya milioni mbili na si zaidi ya milioni nne ama kifungo kisichopungua miezi sita. Kama tunaweza tunza hii mto, watu wa Baringo hawataumia, wanyama wao hawataumia because they will get the water to drink. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa gũtwaraga gĩko kũrĩa kĩagĩrĩire nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inoro TV, njetagwo Masi, wadia wa Mũrĩithi.